Ongeretio ni Ngai na andu aria mamurerete ti muciari urutaga mwana kuhura mbiria akoragwo uyu na meciria make mamwira ngũgũtheno. Haya ngiongerera hau hangi ndina kiuria ndita mwenjeri wa kirira ni nguria kiuria handu-ini ha eroreri. He muciari uranjuririe we agikorwo e mwana wa muiritu kwao eika aciaritwo eika na ni agia mwana wa kahii agirirwo guthii mwana ucio wa kahii agirirwo guthii kuhoya irua mwena uriku. Kiu kiuria ndoria yani ndongoretie riu enjeri akirira aria a nyumba itu ya Gikuyu. Thayo mwethaga thayo ona no hega tondu kiuria kiu gwiciria nikio kimwe gia kiuria kiria kiega muno kibatie kurio ihinda ta riri. Na ona tutikwambiriria hau ha ati aciaritwo eika muiritu kwao kana aciaritwo kana maciaritwo maria iritu kana hihi aciaritwo eika tucoke o hau tuge atiriri uyu aciaritwo eika ri niwe wa mbere mwana wa mbere kana tukumwita kihinganda nigetha twambie handu haraihu nigetha maundu maya makage tugakiereweke nigetha kiereweke twanjie haraihu muno. Uyu mweri waciarwo eika ri tucoke turehe bara nini tondu ni njega turie uyu mumuciari ri ni mbehu ciathirire kana ni matumbi mathirire. Tondu Mugikuyu atwirio ni indo igiri njohoro na horohio ati nie ndi muthuri ni ndamenya mwiritu wakwa tondu ndikwenda ukiaruge u nitukuohorana ni ngugathurana nigetha uyu uke twamukire ciake nigetha uyu uke ru mwana uyu mweri tuke Gikuyu-ini rwakiragwo ati mundu angiahitirie ringi agikue ona agithii ukiri-ini atari mwana hauregwo agikagwo ndikwaria muno no mana kihoto ni atiriri no nginya wambe ogie irigithathi kana uria andu makiugaga makienda tukiuge mwana mukuru na no nginya ogie na kihinganda na ni kuri bara ya kwaga kihinganda tondu ndukugia ciana igiri ugage gaka gakeri ni kihinganda tondu ni gutuonia itiema na arunari meku na tithu kuonia no ni bara ya mwene na wacoka mwena uyu ungi wa Gikuyu ni njokaga mwena ucio muno ni rauga atiriri ati mutumia akaigwirwo tha ni undu wa marikie tondu makiui wanyita so tondu tuke tutanoka ati mwana uyu aciarwo eika muiritu kana maciarwo mari airitu atheri wa mbere muthuri angeimirwo ugongoni gwake na kuimwo ugongoni ni kuga atiriri githewe ona kono mwari tondu ona mwari tiga ni hari andu matakimenyaga wega kwari irua ria iritu utikurita heturo wari irua heturo ni kuhetwo ukahetwo irathimo-ini cia maithe ukahetwo irathimo-ini cia mwene nyaga tuge irua ni kwari irua na irua ni kuga atia ni rirahariririo iteri ria koragwo iteri kana kiganda ya koragwo ki mwena no uyu koguo imwana igetonywo kirira kia kuga ati we ni ugathi gutuika muthuri ona aya magatuika kao ri hari ndui gutu no gukorokaga hari maundu maraigua na nikio raigua ngatha eno igoka kugathikaniria gwaku ri nigetha ukamutua ngathari tondu agatuika ngatha niki to ni akamenya haria kwarira njariro cia ngathikanio agathikanie agiuka karegeire ethe kirira gia karegeire gia kang'ei kuri karegeire ethe kirira kia nyakinyua nini kwi nyakinyua nini agia karegeire kwi nyakinyua nini yethe kirira kia nyakinyua nini kuri nyakinyua no nguru na nyakinyua no nguru yethe kirira kia nyakinyua nguru kuma kwi kiheti nigetha athi kwaria anikio gwakoragwo jama thiini wa Gikuyu ni gwakoragwo na jama na niho ukigua andu makiuria ati we wi mujama kana wi mujoya na tondu no wega tugiciaria kiugo gia kihituka tugakiaria tukauga ati mujama ni utongoria nake mujoya ni mutongorio so riu nikio hakoragwo na jama ya atumia ati nie ndeka ng'ei ndigweka ung'ei wakwa tondu kung'ea ni gukorwo hindi no ageria njariro cia kugathikania gwake ri ndari menya ngathiko ino raingira ngathiko-ini iriku
riu hau ri niwe gutinangia muno toru andu ni makiuragia tuka ngei niki niwe gutinangia muno gathikanio ici tondu ramenya niki kiri gathika kiria kingi niki kiri gathika nikio ndangeikarire na ukang'ei wake ika nigubatara mataro kuma kuri acio me hau iguru na ni heo kwirwo atiriri wahikaira na wona ni gwathuka we hau raigua tukinyite karegeire ri ukwiciria tuonete maigana na no ha karegeire kare uka kwaria kerwo we ati wauga atia ureciria tugigakinya nyakinywa nini tuonete maigana na no tukirite ino yake nywa nini yathi kwaria na yo nyake nywa nawe ri urauga ki urauga ngigakinya hau na umererio cio na umucio uraturwo ni aria me haha iguru na niho tuokaga thiini wa nongorio ya kigwa haria thiini wa ndathimi ati mundu ne agukora na marungo nigetha athie irungo riake athie na runye rwake athie na kirira giake na mataro make na ngathikanio ciake thiini wa irungo riria koguo riu ri niho turagiuka tukaiga ati mundu uyu waciarwo ati wika mwana ri ni kumaanisha haria aciari tungemeta aciari akiri hena handu hena gatithio tondu mwana tane ma classify toru no magi classify matwiri atiriri mwana no wa mbere kana kihinganda tukuga niki no ma classify hau ni maritwira tondu gikuyu-ine ciana inya ni cia kuriha thiri wanjagiriria gukorwo ri we no waciara wage kana gakaigana gatano ni njui hari wangi mekuga atiriri ati na niguo kumbira niguo kwina mathina ri no nani no gucokia o mugu ucio njuge atiriri haha mugitwiraga mwana okaga na thani yake ri kokaga na thani ya kuihurirwo kana okaga na yake ya kuria so mugu ucio ndagucokerio hau kirie gitanoka njuriria boy rayo ria boy nao ni wene indo ciana ici inya ri ni cia muko mwe kana ndino ikona tano o mundu kamwe na wake ni ngatho muno no tukite ati no nginya kugio ciana inya tondu nawe ri wewe mutumia uhikiire mundu uri muroka kurehe mwana nake kana kugia mwana nake mundu ucio acirirwo ni andu eri no nginya turihe thande na mwaki no nginya dawa ya moto ni ndiugire uguo ni ndire muthweri mwaki no nginya urihwo na mwaki awa arehire mbeu nake maitu akiruta itumbi rigicarika ngioneka koguo ingigia awa ikari ni kuga ne ndatigia thire wa maitu koguo ndareha thire wa thande ya kindu gigwitwo mbeu thire wa itumbi ri watigwo ha koguo no nginya nyambe ndehe awa njoke ndehe maitu njoke tondu nie tinie njekire maundu macio ndi ikari twikire na munyanya wakwa uyu riu twakigia wendo twatonya wendo-ini aria tukiuga ni wene uhikire uthoni tu wao ri nake arehirwo no thande iria ya mbeu na itumbi no nginya ndimurihithie thiri wa kurehwo tondu arehirwo ni aciari eri na arehirwo na igana nikio ciana iroka inya koguo ungiuria ati kana ni mutumia uyu no ria ri uria koguo magi uria maraingiha uria hagenya kia mburi agathi hagite mutaitura na thie mwenji wa muka nau noguo ukimenye umwe gibati ukorwo na inya na no nginya hari kigia gatano tondu riri kai agendia ithe na ariu aithe na mundu maumaga ku na ngiongerera uboire ona ukiongerera mwalimu ni ngwenda guka kure tondu ni hari kaundu mwithaga arikia gutwira na ndecurania na njugire tukwaria uria kure kuringana na mahinda maya kuri na gikundi giki ni giukite na ni giukirite na rate nene muno kiria ngoro yakio ni kanitha-ini ndi kaba kuga uria kuri ndiraria horo wa dini gikundi kia huro umwe na kuringana uria twarikia gutonyo ni mwithaga ati thande ici no nginya turihe urihe mwana uyu no urihe mwana uyu na tondu nio mara prosecute kana marenda andu aya matara agiciara tondu ndikuona hindi andu aya ahura umwe macemania megutuika kuriha ri ni gukiuga ati ni urathi kana ni
uge wakiugitwo marahingia ati mathire mothe riu nginyagia macio mociari ni mariheirwo mothe haria kiuria kega muno na ni kiuria kina kirekira mundu ituika kana ituonda ti undu twayo no ko tukiaririria tono tutikuga ni kuguruka mundu gurukite ni ahonaga na ngoma ikahorera maundu maria mareku macio ti macio na haria ni makirite ikuyugaga mundu ciire ndakuaga tono agaciarwo na hende mukuyugaga ati ni ndaheo tonga ri na ngaheo tonga kinya ndonge no riri kugu guciara na kira kiratuma kihunjio ni mundu mweru ikonde ti uciare twana twini getha hote kuturera utuhe githomo na gikuyugire ndaiuma muici nake na murogi wanjira njiare igiri gugu ndaciara kamuici na kamurogi ndikire na mwana hau ruri muici athenagia kinya murogi ona ukiya mithoko yake kuiyo na kiorogi athina riu ri indira ona turetha indo iria cikomokirwo cia ndigiriri ikaga muoiri kana ta icio cio ni munjiro ati wihuo ukoyo nu ugatwarirwo mutumia ucio kana muthuri ucio maciare mwana uyu no korwo maciarite kurikana na irathimo iria ciare cia maithe maitu ti heo ndaga gutonga gatonga no ririri mucio ucio no kungikoneka aria amukiri mucio ucio gutanethererwo mama wake ahuini ri aria maciaranirwo na ithe wa muiritu uyu ri maithe maciaranirwo ri niguo wihwa kana thini wa mama wake ahuini umaga ri mugeni arenda gukuonirio ciare ciana igiri kana ciare ciana ithatu na matuko ti maingi ma mutumia ma guciara na tigithaku giki kirero kinyitithanio na giki ikuyu githaku kirugamagia kiumbe tondu gikuyu na gutikire nyumba ya maringa meri na nyumba itiremanagira kuguo nyumba ino kana githaku giki kiheo irathimo gia ciana ri ikia nyumba iyo gitangigoka guteithiririo itondu githaku kirene kiagira wakahi kuguo mugeni ndakona bata na ithui na nikio araremirwo atwira atuhunjirie twagiciara ciana ithatu Kiambu na gikuyu-ini ciana no irakinyiha arona ucio ti muiganu amenya riu ngurehe huro mwe muhuke nigetha mothire mwathira-ri mugie na mahura ma Ngai ucio ni thahuru utakiri horohio gikuyu-ini ni no nyenda kuona mundu umwe wikirire-ini kunjira twathire twahoroheria mundu urari wa huro umwe riu ni mwega muno maundu ma Ngai ni mega na marungarite gutiri Ngai na riwa ucio ituiro riake rikorwo ri hau tondu ona kinakire mandiko kana gikunju-ini no kurakirwo aria mekite uguo ni muthiro maikirwo muthiro ikure Sodom na Gomora kuguo na gutiri hindi muhunjia angihoera mundu tociagira kana gutiri mundu wa unduire kungikwo ndahiki kana ni igongona riku horoherie mundu ucio kuguo aingira maundu-ini macio ni miaka tumutaragira thahu ucio wake umuige thi no nginya ngimura na no nyende kuonia mundu umwe wa hura umwe ukoretwo hura-ini maundu-ini macio miaka 30 no nyende kuona umwe ndimuone rugamite uguo njitige atiriri nawe Ngai ni uthiaga kahora we mwene nyaga ri nduherithagia ndangioneka tondu riu ni roho murume na ni roho ta riu ni turakiaria na nikio athuri hindi maretire ihe cirie kiganda kiu ni kirira kimwe kirario no nginya twaririe ciana citu tondu riria kurathirwo boarding ni uredi wa muciari urageka mageca ni ureherio tondu mwana uyu wa munengera mundu ungi na wa munengera na rika riake na ndoya matirikirira ni tondu gutigikire kiheanagwo riu muthi ri ne kiumia ana muthenya wa kumia mburi roru kira heano kiingirite kia muthurire mwikarire aria othe magomanite me kanitha-ini aria angi meku matiri manerwo atiriri mwana wa mugiku kana mwana wa kahiri aikara o ndekaga o na maithe maitu matikaga o araheo maundu ma ugeni Sunday school
tugereire ku na twina ciana citu no tutirona riri muthuri kana mwanake wari kare ciana ici ri uracira atiriri we ucerana uthake na mwana uyu wa kairetu no tu wa kahi utiri muthuri uroka karirie ciana ciake gicira na kana maito kamera mwana wa kahinda cuna muithuri ona karondo niki ni hiri ngukiria kigutiri kiria araheo ria arero nja kubekire icagi ekire no wega niragikai no riri riria muturire ugakinya ati mwana uyu wi boarding me haria boarding ahehererwo ni mwana wa kahi na wa kahi kana wa kairitu ndoi nderetwo uguo ni uru nderetwo thahu uyu waingira ndungikuma na ni mahura na maturire waku ni wathira ahenererio akaingira agekora thiini undu ucio akora thiini wa ndangihota kuma nimenya no aikira ndangihota kwirigicwa ethayo mumbu Ndayo no tugithiete oro wega riu tuingire thiini wa kahi gaka kana giki kirekia gwika kigeranio nyina na ithe ni marikia kwihariria we mwana ni ari na mehaririria make nigetha arituke ne guthie itiri-ini thayo mwana uyu akoragwo arutitio handu haraihu muno akumia haria ha utonywo ndugira iritu ona tu no twatonyagwo to no kuguka gugekirwo nyari na handu njiriga kwaria na ngiuga ona kana no ni gwagithire na gwikorwo ni kuringana na watho wa Kenya mwana wa kairitu ndekuhitukira maundu macio mwana wa kahie kuhitukira no nie ni ndaririe ngiuga atiriri ona korwo ndekugerera mauri ndukireke agie na wakiri agie na wakiri mutiri wake uri ukumuhekirira kyairungo riu nake athie tondu ona twatua tuge ati uguo tukuga ati atumia matiririka ona toiga uguo mwana uyu ni arakinyukia na nikio na bado ciagararu ingi ni irauma muthuri gwitwo Kinyanjui hari ati nie kairetu gakwa ndiarutire mburi ya mwana kugo kairetu gakwa ni gakinyire na gakienenura na gagithie tondu gatire githie itiri gagithie gathiete kugo ndoka kuruta igongona riakwa ria mbere he mwana wakwa wa kahi na mwana wakwa wa kahi ni akiagarara angikorwo ndirakiri na iretu mbere hari ona ciagararu icio na cie bara kuona mwene nyaga ndaingagirira bara ni cianyu na ngomi cianyu ticitu ciciethaga cianyu na mwiriga wanyu tondu kwanyu no kwari maundu mariku mutigatagarane uria kana gatagarara kage gakerowe mucokanirie urenda gaciara mwana wa nyau maundu ta mau ni magire riu thaici mwana wa thaici ngimwirwa atagarara mwiri wa nyina kana mwari wa nyina uyu wagarurirwo na kindu gitagwo ugigu wa muikarire na ndiwe kana hau ni hanyiteka wega ati ugi wa muturire wagarurirwo na ugigu wa mikarire ugigu nigo ona tikuririma nigo tindimara tugikorwo ati na ni ngatho muno he muini wetagwo Gatutura waigire ati we waigire ukwenda tumaica tunini twicama ta thimu ya China riu ciana iria twina cio turacirehera tumaica tunini twicama o ta thimu iriku o iyo yakiragwo nona hakiri njega tigakihure China bure tona cio no ona mangurio mangi no maku koguo ri mwana uyu ri akiaga kindu gigwitwo mataro na kirira kia muturire tondu andu aingi ni guikara maraikara ni muikarire turetha thaici mundu aumaga agathie imatha kana kiria magitaga ithukuma na tutikiri thukumu na tutirathi gwa thukumu o imatha riu nigetha ati nino nyende ciana ciakwa igaikara ithe mugikuyu ndethaga muikarire maha taru handu hakuhi muno ndigukihagweta o haha rugongo ugukora kabokire hethate icio kana okioe gatuthi haha gagutware niki kiratuma ithui tutaranoga
mere itu tareka mone ni ithu tutangitura kamari akigua atia kaithu tuonaga turi ogi atia na ugi uyu witu nduratuongerera ona mwaka tugicoka tugiuka tukihingicwo tukirwa ati kwerwa ati ngai aigua ndekugiana na ithu tuguikara miaka 70 muthuri arikia retire na miaka 65 kana 55 akorwo ati riu ona aikara ogwa kihiukaga nda akanyitwo ni cukari tondu ni eritwo already na ni akunditio rimo tondu niguga ni rimo arerwa ati we miaka yaku ni 70 na twi mathiko-ini na ni hau ne guciaria twi mathiko-ini turauga ati uyu na nari mwega Ngai ni aramuheire bonathi ya miaka 6 tondu akuwa na 76 na hau uraugira oguo ri hena muthuri wina miaka 80 nake gwika atia to guthinikana tondu ni wamuonia we ikarire 10 akona hi Ngai nyendete akanjia kuhiukaga nda mirimu pressure na ndui agathama tondu wanjie kumwikira iyo niyo riu itagwo ngoma njuru ya kumuonia riu nona we in fact ndubati gukorwo gikara ora kana ugitura koguo mundu ucio aramucokia o muikarire-ini amwe ni wikarire muno tondu ndramenya na meciria maku ati mundu uyu abatie gwiturira nginya aiganie athuri aria matwiraga riu nie ni ndakinya handu na ni ndona ni njiganitie thi athuri acio ri twinama na ni challenge hari mundu wothe ugutwirorera twinama ni tukurera ithuĩ riu twiha ni tukurera atumia na athuri magaikara nginya maiganie thi mauga riu nie ni njitikirite ni ndikitie nitugukinya hau iyo ni challenge koguo no nginya twethe muturire na muturire